kuzuia mazingira hurebesha. Nĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 2,000 kũrĩa arutwo a thukuru wa mũthingi wa Isarĩrĩ Gatũndũ ya mũhuro manyitanĩire na andũ a wendi mwega na gĩkundi kĩa Heart of Green mũtaratara-inĩ ũyũ. Thukuru ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'etherwo nĩ Ituĩka nĩ ũtũmĩte arutwo gũikara mena guoya wa irathi ciao kũhagũrwo kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tĩo nĩ gũtũteithĩrĩria mũno rĩrĩa tũkũmĩhanda mũno makĩria tondũ nĩ gũtũteithĩrĩria kũgucĩrĩria mbura, kũrigĩrĩria kĩguũ, na tarĩu gũkũ gwitũ nĩ kũndũ kũinamanu, nĩ kũharũrũku. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Heart of Green Moses Muiya augĩte thukuru ũyũ nĩ ũhutĩtio na njĩra nene mũno nĩ Ituĩka rĩa tĩri. Nĩ makoretwo na maita mana marĩa mamagomeire mũno nginya ona irathi imwe ciao nĩ ciakuirwo nĩ tĩri. Na rĩu ũmũthĩ ũtũkire tũmahandĩre mĩtĩ nĩgetha tondũ mĩtĩ ĩno nĩ tũĩ nĩyo ĩkũgirĩrĩria ũhoro wa Ituĩka. Nĩongereire kuga mathukuru 17 nĩ maheanĩte mĩtĩ 2,000 kũrĩ o thukuru. Indo iria marĩa matũrigicĩirie manjanagia na ithuĩ. Mabũrũri marĩa mothe manakorwo makinyĩtie kĩrĩa kĩbataranagia kĩa marĩa matũrigicĩirie mahũthagĩra andũ. Akenya nĩ morĩtio kuoya mweke ũyũ kwĩna mbura kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ng'aragu na thĩna ũrĩa wĩkuo wa ũcenjia wa rĩera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacomo.